Igongona rĩa mahoya ma o mwaka ma kanjũ ya athuri a Ũgĩkũyũ KCE rĩrehire hamwe athuri kuma ituri itiganĩte cia bũrũri, aingĩ ao arĩ kuma gĩtarũ kĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩguo kũnyita itemi mahoya-inĩ ma kũhoera bũrũri na gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ ũrathira. Rĩa mahoya maya athuri aya nĩ moete mweke ũyũ kwagĩra kĩene atongoria arĩa makoretwo makĩendekithia kwahũranio gwa gĩcigo kĩa Mount Kenya makiuga ũcio nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda. Nĩ mahĩtia mũno tũkĩambĩrĩria kuona ateti tondũ ateti nĩ maratũrehere maũndũ maingĩ mũno matarĩ ma bata. Rĩu nĩ mambĩrĩirie ningĩ kwambĩrĩria kuga tũgayũkane ta kĩrĩma na maũndũ macio hatirĩ handũ marĩtwaka tondũ hinya witũ twĩtĩkĩtie ũrũmwe witũ ta kĩrĩma nĩguo gĩtũma tũtũre. Kĩrĩma gĩkĩ kĩa Mount Kenya ti ngima atĩ mũndũ ahire kenyũ gake kĩhahu atĩ nyũre. Kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩa Ngai. Eh, mũndũ kwenda kwenyora kĩama nĩ ambe arie na Ngai auge kũrĩa gĩgũtwarwo. Kĩrĩma gũtirĩ gĩatũku, nĩkĩo nĩ andũ arĩa ahũtu, andũ arĩa marenda gũcaria gĩa kũrĩa harĩ Ruto nĩgetha matũre kĩama nĩgetha mone kĩndũ mangĩheo. Honge ici nĩ thingatĩte thirikari kũgacithia rĩera rĩa ũtonga wa bũrũri nĩguo kũhũthĩria Akenya mĩtũrĩre ĩrĩa ĩkoretwo ĩritũhĩte na njĩra itiganĩte. Thondekerwo maũndũ nĩgetha andũ aitũ othe mambĩrĩrie gũthiĩ na mbere na gũthũkũma maũndũ marĩa methũkũmagĩra na makahota gwĩtindia. Tondũ mbere mbere ona tũtirakena nĩ kuona ihinda ta rĩrĩ rĩa thigũkũ andũ aitũ makĩara raini maheo gĩa kũrĩa mũtu na kĩrĩa kĩngĩ tondũ andũ aitũ nĩ tũĩ no mahote kwĩyethera irio ciao na mehe. Ciĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo gĩa CBE, athuri aya maugĩte mũtaratara ũyũ nĩ wahanyũkirio kuona ona aciari matirĩ marataũkwo wega nĩguo. Ciana iria irathoma nĩ irarigwo, ona arutani no ciũria maroria, tũkoria atĩrĩrĩ, hihi rĩ, mũtaratara ũyũ mwega rĩ, na nĩ ũkarĩkĩrĩra rĩ, ũkarĩkĩrĩra nakũ? Tũkahoya thirikari ĩgarũrĩre na ĩtĩkĩre kũheana ihinda rĩiganu rĩa ciana icenjerio eh, senior school nĩguo mahote gũthiĩ area yao na mahotage gũthoma akiumaga mũciĩ nĩguo mwana ũcio ndakae kori. Igongona rĩrĩ rĩtabanagio oro mwaka icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, kĩoneki kĩnene harĩ kũhoera thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri. Nĩtwakũhoya Baba. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.